Thutha mutheri imaya mai aikari a gicagi gia Bathi matugire metikitie ati maikarire utonga munene wa mai no matire mona njira ya kwinyotora namo na kwa ihinda iraya matuirio ni ciiraniro cia atongoria magetha kura ciao. Riu mai ta maya menjetwo ndemu na matinginyuo ni moru tondu ng'ombe no kwa irathuguma ciana no kwa irathambira. Ithima ici igiri nicio ikoretwo iri kihumo kia muoyo no gwati na ithimi ciganaine. Kimwe kienjirwo hindi ya mutigaire JM Kariuki na gia keri makire miaka makiria ma 30 mithiru. Citikunĩkagwo na niho ciana cikoragwo cigithakira na noho mahiũ mao mokaga kũrĩithĩrio mangĩ makagwa na magakuĩra ithima-inĩ ici no nĩ kwaga wa gwĩka magathiĩ na mbere na kũnyua maĩ maya. We have no option tiga gweterera maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ atongoria na ngwĩciria rĩrĩ rĩngĩ nĩ chance ĩrĩa njega tũngĩona ya gwĩka ũrĩa no Ngai ũtũgitagĩra na kũgitĩra ciana. Tũrĩte tũrwarĩte typhoid nĩ ũndũ wa maĩ tondũ tarĩu na haha hanjwo gĩthima ha rũgongo demu ino nĩho tũramanyua maĩ na manyua maĩ macio katwanyua maĩ macio matũrehagĩra typhoid tondũ maria mau mabara magwaga demu-inĩ ino okorwo nĩ ngui marĩrĩtirie akĩre okorwo nĩ mathugumo okorwo nĩ ng'ombe inyuire hau bunda andũ matwaraga thibitarĩ manyuaga ndawa. No nĩ maĩ makoretwo makĩhũra njeki mĩhang'o ya ũrĩmi gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Arĩa marigicĩirie ithima ici matahaga maĩ ma ndoo marĩ ma gũitĩrĩria mĩmera yao na kũhe mũgũnda waku ũruru ta ũyũ nĩ gĩbarũa kĩnene na nĩkĩo kũruruma kwa macini ici gũtũmĩte arĩmi aya mahihie mĩhũmũ ya kũhũmũka. Haha nĩ nyamũ ici ciĩtagwo strawberry nĩcio hotete kũrĩma na nĩngĩhotaga gũcitĩrĩria maĩ. Mĩnoga ĩrĩa ĩkoragwo ĩho tondũ ndutaga maĩ o harĩa ndemu na ndĩmarehagĩra na kamũtũngi kana ngaitĩrĩria na nyamũ ĩno nĩgetha hote kũmaigania. Tarĩu ona nĩ ũraiguire Brookside nĩ ithuĩ tũrarĩa kerĩ Nyara gũtwara Brookside iria ona mathĩna ma gũtaha maĩ na mĩgongo ĩkorwo no tũreherwo maĩ mĩberethi mĩciĩ-inĩ gwitũ tũtigũgĩkorwo na mbemwe Kenya gũtwara iria thĩinĩ wa wodi ĩno itũ ya Kĩrĩtu. Muthenya wa ũmũthĩ Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia atinda akĩrugũria mĩhang'o ya wenji wa ithima matũra-inĩ matiganĩte. Mũtikenagĩra Kimemia rohe mũthuri etagwo Wawerũ wa Nyambura ũrĩa mũiguaga nĩ mũmũĩ ũyũ. Na mwĩhoko wa aikaria matũra macio nĩ atĩ maĩ maya matigũthira igongona rĩa gavana rĩathira ta ũrĩa gũkoretwo na hau kabere. No nĩtũrona nĩ makuma lita ta ngiri 30 harĩ ithaa rĩmwe. Uguo andũ aya maikona storage njega ya matangi tondũ maĩ kĩrĩa kĩmata mũno nĩ storage. Makona storage njega makona matangi ta 10 marita ngiri 10 maĩ maya matingĩ pump mathire nĩ storage yao nĩyo ĩngĩnyiha. Tũramenya rĩu nĩho wĩra mũnene ũrĩ nĩ distribution ya maĩ maya makorwo atĩ maĩ nĩ mekũhota gũtamba na main pipes maikũrũkĩte na matũra ũrĩa magayanĩtio na tũngĩgaĩrwo ũguo no tũcokie ngatho mũno. Rĩu nĩ kinyĩte hĩndĩ tuge thĩna wa maĩ thĩinĩ wa Nyandarua twĩke atĩa tũnina na twĩkĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa budget twĩkĩte mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa budget kuona andũ a Nyandarua nĩ menjerwo maĩ thĩinĩ wa borehole gũthondeka water systems thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũthondeka dams. Aikari a gĩcagi gĩa Bari maroiga atĩ menjeirwo gathima gaka mĩaka-inĩ ya 70 na yamoire ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 kwenja na kwĩyakĩra gĩthima gĩkĩ na kũigua mũrurumo ũrĩa rĩmoete ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 na kĩrĩa rĩu metereire nĩ ihinda rĩrĩa mekuoya kuona kĩrĩa kĩroima harĩa gĩgũkinya mĩciĩ-inĩ yao atĩa. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Bari mairo 4 kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.